Makiria ma Ayuthi ganari ya 30 ni marikitie gutugwo na ugi wa mathomo ma ukinyaniria wa kiiriu ni muhuraniri wa giturwa kia ubunge Mragua Chege hatari marihi. Kuringana na Chege augite akoretwo agika kwa ihinda iraya ni gutigirira ni ateithiriria mbeu njithi gukorwo na utauku wa mathomo maya akiuga ni mekumateithiriria kwimathira bosho wa oro muthenya. Kwina ingi muno magraduatete of makiria ya 3,000 riu. Todo graduation tukoragwo na ciana makiria ya 120. Umuthi twina ciana 133 cira graduate. Angi ni monete mawira kuhitukira mubango-ini uyu. Angi ni mathiete makeyandika mawira ma cyber na makahota kuiga mawira mao na magateithika makonaga mugate wao kuma kuri kothio mathomeire. Mwena-ini wao na warutwo aya maugite mathomo maya ni mekumathondekira muthingi mwega muturire-ini kuona ni marikitie kwiyandika mawira angi makiuga ni matharitwo mogwati-ini ma uthiri wa ndawa cia kurebia. Korwo ndiokire guku tariki ngiahenirio na hau nja ngiehu ngiare kana ndure ndirerekaga guku thinikaga kana ingiathire njoana na aratange matariega nyabi kuhuthira dawa cia kurebia ili itangindeithia muturire-ini. Sai kama saa ya campaign unapata vijana wengi wanapotea, kazi yao ni kufuata politicians wakiwasaidia na campaign ili baadaye wapatiwe 100 na pesa kiasi, but sasa sisi unaona anatusaidia tuna gain hizo skills. Joseph Kariuki ni umwe wa arutwo aria mathomeire mathomo maya na riu akoretwo akimathira bosho wa oro muthenya kuhitukira mawira nenda-ini. Wira uyu kana certificate ino nitumite ngagia kawira kangi extra karia ndumite ngandika mundu arutagira na akarehere kire arehagira o muthenya. Mwena-ini wake Chege ongereire na kuga ati angiyukia giturwa kia ubunge kia Mragua ithurano-ini ciukite ni egutigira award-ini kwa hingurwa ceceni 2 cia guteithiria mbeu njithi mathomo-ini maya. Meri ria nyititwo mbaru ni muhuraniri wa giturwa kia MCA Kimorori Wempa John Mwangi. Twambiririe na maria basic tariu plumbing carpentry maundu macio tucoke tuingirie maundu ma ICT. Iyo ni very important nigetha riri maundu maingi muno maratwika digitized. Ithi drona nginya mpesa iyo no digital. Undu uria njiriire andu Maragua ni ati center teno tondu nie ndimihingurite na ngamira na mbeca ciakwa cia muhuko miaka 7. Undu uria ngamba gwikira tondu nyonete uteithio wayo kuri Ayuthi aitu ni kuhingura centers igire o ward nigetha ciana citu cia youth cigathie haria igathoma. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wa kiiriu.